Ah. Jeni Mwaza kuma iturere ya Karambaini Kiambu County demikari wa kagoya iturere ya Karambaini nitukore to tutena zitima for 2 weeks na zitima siokire rosire rumaro wa mande nitwakorire tutena zitima tugithie kwa ha transformer ine twakorire zitima ni transformer ni gure Neka iyo na maguta magaitika na maitikire mabatite na guko Ndumberi tutiameine kuria ma transformer ya twarirwo kwa bune tuikare twena thina wa thitima kwanza kwakwa kwina student si akisti nyige fio ten ikomborete kuo na itirathoma na imwe ni ireka kigerero kya nek kwa go twena thina muingi muno ona thitima riu ni undu gutikire ri turi marihana ki ona Kenya Power ni kwa hiyo na kwaga besa situ nio turi andu aingi thini wa Karambaini iturira Karambaini katura kanino turi aingi muno ni undu riri we kwa ria gutena thitima ria kwina thitima ni makiyaga iri ugotari ni kunino to kunino ona moda angihota kuma nja utuku ukiuma nja utakiwe ni wagwetereire nja Na kwena ni kwena thitima ri muru ni akwata kiki ona guthie nduko kagura na kibiriti wakwa kibiriti ni giathira tumere maturirikane toro ni tunyamarikite maturirikane muno turi andu akarambaini ona kundu kungi thitima cingiura ni kuru muno na ni twakaya tuna ikaya inene turi andu othe akarambaini to twi ndumaini tuikarite ndumaini Piu na tiwega. Ni kwago ni twehoya matocokerie. Chemania na MP wa guku. Na ngitiga ndamuribotera we ni turairo agiuke amenye thina uria wikuo na uria andu maikaire na thina. Akimenye uria kumaririria uria mangicokerie transformer. Nginya ndagikeno tutikiri turona macokio make. Tugikairio na thina wa thitima. Tutingĩciirĩria mũndũ no ũrĩa ithuĩ twĩciragia no andũ arĩa mahutanĩtie na thitima tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhutia thitima ĩyo ahote kũhaicia hau igũrũ na ũhore na acoke amĩrute no mũndũ ũĩ wĩra wayo ũguo andũ arĩa makonainie na thitima ithuĩ tũro ũguo tuonete thĩna mũno tondũ nginya hĩndĩ ĩyo ũcio ũrarĩ utuko gutiri ngo hinde tutaraigwa guko ni kwa iwo nguku kwa iwo indo iri nge nyumba ni itora ri tashume igire to yi to muno o no utaizio tonge ke hoya tondu one omo injira iri atonge hota gucokerio utheri ucio naguo ri
makimenya ũrĩa mangĩtũteithia na ona atongoria aitũ nao makimenya ũrĩa mangĩtwarĩrĩria tuone nĩ twacokerio nyapa nĩ twamarĩirie na nĩ maikarĩte mũno tondũ nĩ wiki igĩrĩ thiru kuma hĩndĩ ĩyo na no tũmwe no tũmehoe ũhoro ũcio maũtĩki serious tondũ tũrateseka mũno matũteithĩrie tondũ onao no marakĩruci mbeca citũ iria tũkĩrĩhaga mbia koguo mĩena yothe nĩ gũte so thitima ĩyo make a transformer onao